Tũratindaga kwaria tũkĩrekondi. Itũũra rĩa Kariũa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ rĩmwe wa itũũra rĩrĩa rĩkoragwo na mĩhang'o kĩhĩri ya ũrĩmi, no ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ hathara ũratara thutha wa mũberethi wa ndemu ya Karĩmĩnũ kuna na gũthereria mĩmera mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ. Kũringana na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ, mũberethi ũyũ nĩ kũgeria ũrageragia ũkinyanĩru waguo, no ĩndĩ maĩ maraũkĩra na kuna macũngĩrĩrio marĩ hathara ĩno. Tondũ nĩ tũramenya maĩ nĩ gũtestwo maratestagwo, koguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩ tũrabatara atĩrĩrĩ, thirikari ĩkorwo ĩkĩaratia andũ ĩkamera atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mekũhingũrĩra maĩ na nĩ megũkorwo magĩka ũũ, kana mĩtaratara yao ũrĩa mahũthagĩra, nĩ magakorwo makĩmenyithia, tondũ hĩndĩ ĩyo mahingũrĩire maĩ matekũmenyithia andũ nĩ mahingũrĩra maĩ maya. Nĩ mũtino ũhahũrĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ na ũrĩa rĩu ũkũmithĩtie ũrũgamĩrĩri wa ndemu ĩno ya Karĩmĩnũ, makiuga marĩ na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ munĩko wa maĩ thikũ ciũkĩte. Marathereria ngwacĩ icio ciakwa tondũ nĩndĩrenjaga o kerĩ ngendia ngwacĩ cia ngiri ta igĩrĩ kana ithatũ na gatano taguo, rĩu ciothe irathererio. Rĩu tũkĩrĩ arakaru tondũ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, kũrĩa tũrĩgĩthiaga gwetha gĩa kũhe ciana rĩ nĩkũ? Nĩ hathara ĩtũreheire tondũ rĩu ũngĩrora andũ marakoretwo mahanda indo marathũkangĩrio nĩ maĩ mau ma pipeline na mathũkangia maĩ mau rĩ marathũkangia mathũkangia mĩgũnda itũ mathũkangia mĩgũnda itũ ĩ yothe magathũkangia indo rĩu ona mũrĩmi hau nĩho hongete kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ macakaĩte mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagũmĩra kuma rĩrĩa ndemu ĩno yanjĩrĩirie gwakwo, makiuga ona rĩu matirĩ na ũma wa kũrĩhwo ngarama ya hathara ĩno, ona thengia ya mwene kandarathi ĩno gwĩkinyia itũra-inĩ rĩrĩ na kũmerĩra nĩ mekũrĩhwo hathara. Ti ithuĩ tũranyua, marathiĩ kũnyuo mbere, no ithuĩ tũrĩ ona thĩna, no tũthire tũgĩthiĩ Karĩmĩnũ tũtahe maĩ, tũite. Karĩmĩnũ nĩ mahingĩrĩirie gũtirĩ maĩ. Ithuĩ rĩu nĩ thĩna ũratũrĩa, tondũ matirĩ maĩ tũrĩnyuaga, wathiĩ Karĩmĩnũ ndũrĩma kĩndũ tũrarĩmaga tũnyeni. Aratwĩra atĩ anga nĩ egũtwĩta atĩ atũrĩhe, ndaratũrĩha ona ndarĩ aratwĩta ona ũmũthĩ ũyũ. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, tũgũikara ũguo kana tũgũtũra ũguo? Mĩgũnda itũ nĩ mĩthũku yothe. Kĩaria na njĩra ya thimũ abithaa mũnene mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Athi injinia Michael Thuita augĩte mbũtũ ya maabithaa marĩ cemba kũmũrĩka thĩna ũyũ nĩguo kũrigĩrĩria ũgwati thikũ ciũkĩte. Ndemu ĩno yakirwo na mũigana wa ciringi birioni 24 na ĩtanyĩtwo kũhingũrwo mweri-inĩ ũyũ nĩ President Uhuru Kenyatta. Muoroto mũnene arĩ kũhukia thĩna wa maĩ mĩena ya Juja, Ruiru na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.